Good morning o rĩngĩ, tũgacokereria ihenya ihenya tũingĩrĩte thĩinĩ wa gũkorwo tũkĩigithia, na ũmũthĩ ndĩrenda mũkorwo mũgĩthoma. Niĩ ndirenda mũkorwo mũkiuga atĩ ndwatwĩrire, anga nĩ twahenirio, anga kĩ. No nginya ngakũrehera ũgĩ wĩgiĩ mĩgũnda nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, harĩa ũrahenerio nĩ ha, harĩa ũtarahenerio nĩ ha. Thaa ici ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩtunywo nĩ agũri kana endia a mĩgũnda. Thaa ici ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩtunywo nĩ agũri kana endia a mĩgũnda. Ngũmenyithagia last week tũrathire, tũrathiĩ tũrarĩrĩria, wiki ĩyo ĩngĩ yahĩtũkire twarĩrĩirie ũhoro wa mũgũnda kwa survey, tũkĩona kwĩna kũndũ gwĩtagwo kwa mĩgũnda kũrĩa kwa lands haha Ardhi House, na kwĩna kũndũ ũkoragwo ũgĩthiĩ ũkĩrora mũgũnda gwa kanjũ. Nĩ wamenyire kũrĩa wagĩrĩire kũrora mĩgũnda gwa survey, tũkĩrwo nĩkuo gũkoragwo na mabu, na tũgĩkorwo tũkĩrwo kũrĩa nakuo kwa mĩgũnda gũtirĩ mũgũnda ũtoĩkaine Kenya, na tũgĩcoka tũkĩrwo kũrĩ mĩgũnda nginya kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ gwa kanjũ ya kũu kwanyu, kaũntĩ yanyu, ũgakĩmenya. Ũmũthĩ tũkoragwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, land rent na land rate nĩ kuga atĩa, tondũ wahota gũkorwo ũrenderio mũgũnda no thirĩ ũrĩa wĩna mũgũnda ũcio nĩ mũnene nginya gũkĩra mbeca iria ũragũra. Andũ makanyitanĩra, endia mĩgũnda amwe makanyitanĩra na broker nigetha makorwo magĩebutia mũgũnda ũcio, makũhenie we ũgatigĩrwo thirĩ. Na ũmũthĩ twĩna Mr. Humuka. Ũhoro wa rũcinĩ? Mwega biũ. Watũthomithirie gĩthomo kĩega, andũ magĩkena mũno, gĩkĩ kĩgiĩ rĩrĩ, gĩkĩ kĩgiĩ survey na kwa ardhi na gwa kanjũ. Na mĩthemba ya taitũ. Na mĩthemba ya good. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega biũ. Na kũrĩa Thĩka mũrĩ o kuo? Kũrĩa gwitũ nĩ gwĩ thayũ. Ndũkĩmageithie. Ona nĩ kũroira. Nĩ kwega mũno. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV harĩa wothe ũrĩ, na ũmũthĩ nĩ tuoka gũthoma tondũ mũthũngũ oigaga knowledge is power. Nĩguo. Nĩguo, nĩ kuga atĩa, Wangeci, na Gĩkũyũ? Atĩ ũgĩ nĩ hinya. Ũgĩ nĩ hinya. Ũgĩ nĩ hinya. Na little knowledge nĩ njũru. Nĩ njũru mũno. Little knowledge no ĩgũcost. Nĩ ĩkoragwo ĩ ũgwati. Tũgacokia ngatho mũno. Ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, Mr. Humuka, ndĩrenda tũthomithio mũhũndũ ũhoro wa land rates. Land rates nĩ ndũ? Ngwenda twambĩrĩrie na land rent nĩguo tũke kwĩ rates. Land rent? Ĩĩ. Rent ta ĩno ya nyũmba? Ĩĩ. Ĩno ĩrĩhagwo thutha wa mũico wa mweri? Ĩĩ. Haya, ingĩcokia mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ twathomire ũhoro wa title maita merĩ. Tũgĩthoma nĩ kũrĩ title ĩtagwo freehold na ĩngĩ ĩtagwo lease title. Kabisa. Ĩno lease title rĩ, tũkiuga mũndũ ũyũ nĩ thirikari yamũkomborithia mũgũnda Mũgũnda. mĩaka 99 Na kenda. Na kenda. Nĩguo. Haya, nĩguo lease title ĩno yoneke rĩ, ĩciarĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo allotment. Nĩguo. Allotment rĩ, mũndũ ũcio nĩ onirio harĩa nĩho Wangeci aheo. Nĩguo, nĩ thirikari. Ĩ, thirikari. Akĩheo iratathi rĩtagwo letter of allotment. Nĩ rĩandĩkĩtwo mbeca iria ekũrĩha Allah. kũrĩ thirikari ĩrĩa nene. Ekũrĩha Central kana government. arĩrĩhaga? Ekũrĩha. Ekũrĩha nĩgetha aheo lease. Ĩĩ, aheo lease ĩyo. Nĩguo. Nĩ ciĩkĩtwo mbeca cia gũsurvey na kĩ ciothe akarĩha. Icio nĩcio ciĩtagwo rent. Cirĩhagwo thirikari ĩrĩa nene. Thirikari ĩyo nene ĩgoka ĩgakũhe kĩndũ gĩtagwo lease title. Lease title, warĩha rent. Ĩĩ, ĩkamĩtũma kũrĩa kaunti ya kwanyu. Yamĩtũma kũrĩa kaunti ya kwanyu Nyandarũa rĩ, nayo Nyandarũa kaunti rĩ, government rĩ, ĩkademand nawe marĩhe kĩndũ gĩtagwo rates. Allah. Nĩwanyita? Ĩĩ. Ici rates ũrarĩhĩra thirikari ya kũndũ kũrĩkũ? Ya Nyandarũa. Ya Nyandarũa. Nĩwanyita? Nĩ ũrĩrĩhaga o mwaka. O mwaka. Ngũcokie thutha. Rent rĩ, ĩkũrĩhwo Ardhi House. Ĩĩ, Ardhi House. Na nĩ once. Once. Rate ũrĩrĩhaga o mwaka. O mwaka. Thirikari ya kwanyu. Nĩgetha mekage Title atĩa? ĩtarĩ arĩa matingĩkũhe lease title ũtarĩhĩte rates irĩkũ? Nyamũ cigwĩtwo rent. Nĩwanyita? Ĩĩ. Warĩkia rĩ, rĩu ũgoka kũndũ kũrĩkũ? Ta Kwĩ njĩra county atĩrĩrĩ, government. Lease rĩ, ĩtũmagwo county government. Ĩ, ĩtũmagwo Ũkamĩgĩra county. kũu. Ũkamĩgĩra kũu kũrĩ registrar wa kũu. Akamĩregister. Currently ĩkiuma kũrĩa nĩ registered nĩ national government. Na iria iraima kũringana na thirikari nĩ irathondekire title ũndũ ũrahota kũmĩka search online. Ũngĩmĩgarũra na haha thutha no mĩscan wĩ harĩa ũrĩ, na nĩ kuga mũndũ wetagwo Felix Wangeci wa Kariuki. Yakinya kũrĩa nakuo gwĩ county government, nayo ĩkamĩregister nĩguo ũngĩtua gwĩka search kũu igakuonia nĩ yaku. Koguo rĩ, o andũ marĩhaga rate county-inĩ ya kwao. Rĩ county-inĩ ya kwao. Rent nĩ ndĩhe yothe. Yothe. Rate ĩrĩhagwo kũringana na kĩ? Rates ĩrĩhagwo kũringana na size of the land. Mũgũnda ũcio wĩigana atĩa. Value ya mũgũnda ũcio nĩ makoragwo mekĩte. Thirikari nĩ na value. Nĩwanyita? No gũkorwo mũgũnda ũtarĩ mũnene no harĩa ũrĩ rĩ wĩ taũni gatagatĩ. Nĩguo. Nĩwanyita? Ithabu rĩu rĩkagwo ũguo. Nĩguo, kũringana na harĩa mũgũnda ũrĩ na mũigana wa mũgũnda na purpose ya mũgũnda. Haha hena indo igĩrĩ, purpose ya mũgũnda. Mũgũnda ũcio rĩ warĩ commercial ĩ, warĩ residential ĩ, warĩ industrial. Watwĩrire commercial nĩ gwa biacara. Nĩ kwa biacara. Residential nĩ gwa gũikara. Nĩ gwa gũikara. Industrial nĩ kwa iganda. Nĩ kwa iganda. Nĩ kati ya mĩgũnda ĩno mĩingĩ yothe rĩ, nĩ kũ rate ĩ igũrũ? Commercial rĩ ĩ igũrũ. Tondũ nayo thirikari nĩ ĩramenya atĩrĩrĩ, onawe nĩ mbia ũrĩũnganagia hau. Industrial rĩ ĩgacokereria. Tondũ nĩ kĩganda. Nĩ kĩganda. Ũyũ tondũ no wa gũkomia rwaru rĩ. Tiho hetagwo gũkomia rwaru. Rĩu ũcio rĩ hatirĩ na thĩna. Mbia ciake ciĩ thĩ na ndarĩ maũndũ maingĩ akorwo akĩbatara. Na ndegũkorwo na umithio mũnene. Njũrie atĩrĩrĩ, Hũmũka, haha kũrĩ andũ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Ũgakora andũ nĩ magũrire mũgũnda nĩ mũnene mũno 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 mĩgũnda ĩrĩa ĩ Rwai na Kamuru na kũu ĩyo ũgakora warĩ mũgũnda mũnene mũno no nĩ mendeirio tũ pieces twa 50 by 100, 40 by 80. No mũgũnda ũyũ rĩ ndũrĩ warengangwo kũrĩa, koguo rate yaguo rĩ yũkaga wĩ wothe. Nĩwanyita ũrĩa ndĩroria? Andũ ta acio mekaga atĩa nĩgetha mũndũ akarehagĩrwo gake? Kana hihi nĩkĩ gĩtũmaga ũke wĩ wothe? Ũkaga wĩ wothe tondũ mũgũnda ũcio rĩ, andũ aya matinangirie rĩ matirĩ ma apply subdivision. Mwatinangĩirio ũtarĩ wa apply subdivision? No ũtinangĩrio mũgũnda ciĩtagwo physical beacons ya kuonia haku nĩ harĩa nginya harĩa na harĩa na harĩa. No kũrĩa kompiuta-inĩ rĩ, mũgũnda ũcio ndũrĩ ũreka atĩa? Ndũrĩ warengangwo. Ndũrĩ ũrarengangwo. Nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo, he nyamũ ciĩtagwo mutation. Iria rĩu ikoragwo rĩu survey nĩ yeka ũndũ ũcio officially nĩ yatinangia tũburoti tũu. Mũgũnda wa ĩka 10 nĩ waima ĩka igana rĩa ĩka tweya igana rĩa 20. Na o keya gaka nĩ kaheo namba yako. Gakaima taitũ. Kaima taitũ yako keya kau ka 50 by 100 rĩ. Taitũ ĩrĩa yarĩ harĩa ĩrĩa ĩtagwo matha taitũ rĩ, ĩyo rĩu ĩgakua. Ĩgakua. Nwanyita? Ĩkaga kũ exist. Ĩkũragĩrwo kwa athi kana kwa gũkũ gwa county? Ĩkũragĩrwo kũrĩa? Kwa athi. Ĩĩ. Athi nao mamĩcokie gwa county? Nĩ gũkũringana na mũgũnda. Hena mĩgũnda maita merĩ. O harĩa ndĩragũcokia harĩa tumĩte. He mĩgũnda ya lease. Mĩgũnda ĩno ya lease ĩrĩrĩkĩrio kũrĩa. Nĩ harĩ mĩgũnda ya freehold. Mĩgũnda ya freehold rĩ, ĩrĩrĩkĩria gũkũ gwĩ county government. Njũrie atĩrĩrĩ nĩgetha ngũrie rĩu kĩũria tũtanathiĩ break nĩgetha tũcokererie. Karĩa gatinangio rĩ, angĩkorwo nĩ ka freehold rĩ, gegũcokio gwa county government. Acio nĩo rĩu mekwambia gwĩtia rate kũringana na keya gaku. Rĩu rate ciakuo gũtarĩrwo harĩa gataitũ ĩyo ĩkoima igũtarwo kuma mwaka ũrĩkũ. Nĩguo. Tondũ ĩrĩa ĩngĩ taitũ rĩ nĩ ĩrarĩhagĩrwo. Nwanyita? Ĩgũtarwo kuma handũ harĩkũ? Ĩngĩkorwo ndĩrarĩhagĩrwo. Nake ũyũ ndangĩtĩkĩrio kũhĩtũkia tũtaitũ tũtũ atarĩhĩte thirĩ ũrĩkũ. Jesu mwathani Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũkoragwo kuo hĩndĩ ĩrĩa andũ maikarĩire mũgũnda ũcio wĩna rates nyingĩ? Ũgwati ũrĩa ũkoragwo kuo mũnene rĩ, nĩ gũtuĩka ici nĩ mbeca mũndũ ũrĩa ndũĩ ndarĩ aramenyeka, ndarĩ ararikoganĩcwo nĩ ministry ya land. Kĩoguo rĩ ndarĩ mbeca etagio no nĩ ikaraga oroha. Mũndũ ũrĩa ũĩ kwĩ mbeca ciĩkaga atĩ no ũrĩa wandĩkĩirwo mathataitũ. Rĩu mbeca ici no cithiĩ ciongererekete ikarema mũndũ ũyũ onake kũrĩha. Kĩoguo no nginya ka-involve wa Ngeci na Kimani na Otieno moke mamũteithie arĩhe nĩguo wa Ngeci aheo gataitũ gake. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Hũmũka na arathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ marĩa makoragwo mahithĩtwo mũno nduma-inĩ megiĩ mĩgũnda na mũno mũno nĩ maũndũ megiĩ land rent na land rates, na ndĩrakorire kĩeha mũno atĩ andũ matunyagwo nĩ andũ makamenderia mĩgũnda ĩihũire rates kana ĩna thirĩ mũingĩ mũno, ũgagĩkora mũndũ ũcio ateng'ereraga buroti ka ciringi 100,000 kana 200,000, no thirĩ ũrĩa wũigĩrĩirwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ mũnene mũno. Na agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ physical beacons iria cikoragwo citatambũrĩtwo thĩinĩ wa mĩgũnda. Koguo rĩ, beacon icio rĩ citingĩkorwo cigĩtarĩrwo thĩinĩ wa land rate, koguo no ũkore mwĩna mũgũnda mũnene mũno mũkaũrĩhĩra rates. Tũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhĩgĩrĩra na maũndũ maingĩ. Wĩ wa bata, ndũkaneire na ndũkanemene, na ngũririkanie guoya nĩguo tũragia ũkia mũciĩ. Njĩtagwo Ngeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua, na no tũgũtonga in Jesus name. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ikereka rĩa mũico tũrathiĩ na mbere na kũhĩgĩrĩra maũndũ megiĩ mũgũnda, land rates na land rent, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrenderio mũgũnda nĩ broker rĩ, wagĩrĩire kũmenya kĩ. Ngakũririkania o hanini, nĩ nyendaga gũcokia mũndũ makinya 2 kana 3 na thutha. Ngakũririkania Hũmũka atwĩrire atĩrĩrĩ, kũrĩ na mĩgũnda mĩthemba ĩrĩ, kũrĩ na lease na kũrĩ na freehold. Lease nĩ ĩrĩa thirikari ĩgũkomborithagia mĩaka 99. Lease no ũkorwo kwĩna residential, kwĩna iganda na kwĩna kũndũ gwa biacara. Na waikara kũu residential ndũngĩthika mũndũ, kũrĩa ũthikaga mũndũ nĩ freehold, na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, andũ acio na mena mũciĩ rĩ, maramũthikire Lang'ata nĩkĩ? Ti kũrĩ andũ matendaga kũinũkio, no kũrĩ kũndũ ũtangĩthika mũndũ nĩguo Hũmũka. Na tũrathiĩ na mbere na kũmenya maũndũ megiĩ, ngũgeithie rĩngĩ, tũrathiĩ na mbere na kũmenya maũndũ megiĩ rĩrĩ rates and rents. Rĩu mũgũnda mũgũri maita maingĩ aũkoraga wĩ status ya rates, tondũ rent already nĩ yarĩhĩtwo. Rĩu kĩrĩa kĩna bata mũno nĩwe mũgũri wa mũgũnda kũmenya tiga taitũ gwĩka search rĩ na ĩkoima rĩ, rates rĩ mũndũ ũyũ nĩ akoretwo akĩrĩha. Tondũ no ũkore mũgũnda ũcio rĩngĩ rates nĩ 20,000, no wĩna mĩaka 20 ũtarĩ weka atĩa? Rates nĩ ciringi 20,000 o mwaka. Na wĩna mĩaka 20 ũtarĩ warĩhĩrwo. Kĩoguo icio nĩ mbeca cigana? Oi Ngai mwathani. Ngai. Nĩ kuga atĩ mũgũnda ũcio wĩna nĩ 400,000. Haya, nĩ agĩthiĩrwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio rĩ nĩ arenderio. Nĩ arenderio raithi. Nĩguo. Enderio 500,000. Nĩguo. Ndarĩ kaũndũ angĩkĩra mũgũnda-inĩ ũcio, ona ndangĩ transfer ĩka mũgũnda ũcio ndũngĩtuĩka ndũrĩ hĩndĩ ũkahota gũ transfer kuma kũrĩ ũyũ nginya kũrĩ ũyũ ũtarĩhĩtwo thirĩ. Kĩoguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka mathabu ũkamenya atĩ mbeca ici wenderio wongere iria cia rates wone kana wĩ comfortable na thogora ũrĩkũ, na thogora ũcio, tondũ no nginya ũkarĩha. Nayo tũkũrora kũ? Ũkũrora rĩrĩ kũu gwa county government rĩ, wathiĩ kuo rĩ nĩ ũgũkora wabici nginya he wabici ũgũkora ya planning kũu gwa county government, gwa planning, gwa kanjũ ya kwanyu. No rĩu nĩ igaĩtwo wabici igakorwo ciĩ nyingĩ. Nĩ ũkũingĩra harĩa ũthiĩ ũrĩrĩrie gwa planning. Ona planning ĩgũka thutha, tondũ rĩ tuge planning ĩrĩgĩũka rĩrĩa ũratua gwaka. No waingĩria kũrĩa rĩ, gwĩ treasury wa gwĩ department ĩyo ya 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 kĩrĩa ya ya kũrĩhĩra rates. Waingĩria harĩa yekwo computer nĩ ũkwĩrwo atĩrĩ thirĩ waku nĩ mbeca cigana, Ngai cigana ndukoragwo ĩ search-inĩ ya title? Aca. Search ĩyo nĩ department mwanya. Ngũrani. Koguo no ũthiĩ no nginya ũthiĩ gwa kanjũ ya kaunti yanyu nĩgetha ũthiĩ kompiuta-inĩ ũthiĩ wĩrwo mũgũnda nĩ namba cigana, ũrorwo, ũscreenirwo, wĩrwo wĩna thirĩ wa mbeca cigana. Ũcoke kuma hau ũthiĩ department ĩyo ĩngĩ ya planning. I'm sorry nĩ ngũgwetete planning hau mbere, nĩ ũhoro ndatagia mbere. Ũthiĩ planning nao makwĩre atĩrĩrĩ, mwako ũcio ũrenda gwaka ndũngĩakwo kũ? Au haha niho kanjũ yũkaga gũteng'eria mabundi, tondũ wahota gũkorwo we ũbangĩte mwako wa ngoroba 10 nayo planning ya kũu ndĩtĩkĩrĩ. Ndwambe tũtiambe tondũ rĩu maũndũ maya nĩ megũtũcanganya rĩ. Mũthenya ũcio ũngĩ rĩrĩa tũgoka mwaka ũcio ũngĩ kana mũthenya ũrĩa tũgoka twarie ũhoro wa planning. Twarie ũhoro wa planning. Ũmũthĩ twarie rates tũrĩkie, tondũ reke ngwĩre kũrĩ andũ marathĩnĩka nĩ rates mũno mũno, kwanza mwena wa Kamuru na Ruai, andũ acio mena thĩna wa rates. Rĩu rĩ warorerwo rates wĩrwo nĩ mbeca cigana, mũcoke kũrĩa kwĩ mwene mũgũnda, angĩkorwo nĩ endirie mũgũnda wothe na ũgĩthira. Okay, angĩkorwo nĩ endirie mũgũnda wothe na ũgĩthira rĩ, mũrigo nĩ wanyu. Mũrigo mwagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ nake, tondũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩha indo irĩkũ, provided ndakoretwo amũrutĩire taito, tondũ no mũtũire mũnyitaine nake. Nĩguo nĩwanyita? Tondũ rĩu we wĩikaraga hau ũkĩheta nĩ hawa ngeci, no thoguo nĩ ũrĩa. Nĩwanyita? Rĩu nĩ nginya mwarie nake, muteithanie nake, mwarie na nĩ thoguo tondũ nĩwe ũkũhete mũgũnda. Nĩguo. No thomaga we Kimani. Ĩni. Rĩu rĩ, nĩguo heo gataitũ gaku keikarie, ũrĩhage rates ciaku. Reke tũmwĩre probability ya ũhoro. Mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ endirie mũgũnda ũcio ũgĩthira ndangĩmũrĩhĩra, no mwĩbangĩre inyuĩ mwende irio. Mũnyitane. Mũnyitane, mũgayane mathabu, mũkirie thirĩ. No rĩu rĩ, ithe tiwe wagĩrĩire kũhĩtũkia mathabu manyu ma kũgaĩrwo kĩrĩa. Angĩkorwo mũhete tũ certificate ithe to nginya akorwo ho mũgũnda ũcio ũkĩgaywo. Okay, thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkaga maita maingĩ wendia-inĩ wa mĩgũnda nĩ atĩ, na no wega onendia mũgũnda wenzangu, twĩtĩkagĩre kwĩra mũgũri wa kĩea akagũra akaruta hamwe na mbeca cia title processing. Nĩguo. Tondũ maita maingĩ wa ngeci kwĩna thĩna, tondũ mũndũ abangĩte 300,000 nĩ tuge nĩ ta kwahũmũka. Mũndũ abangĩte budget ya 200,000 matatũ na agĩkomba rũni, agĩũka akĩrehe 200,000 no ũkage kũmwĩra broti nĩ 300,000 peke yake. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio rĩ, ndacoka rĩngĩ ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra hena 30,000 kana 50 cia tai cia title, nake nĩ hĩndĩ ararĩha rũni rũrĩa rwa 500,000. Ndarĩ na mahĩtia, ona niĩ ndirĩ na mahĩtia, no nĩ ndagire kũmwĩra wĩna mahĩtia. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkomba, agĩkomba rĩ, we wĩna mahĩtia, we ndarĩ na mahĩtia, no we wĩna mahĩtia. Na nĩ ngũblame andũ othe mendagia mĩgũnda, mahithagĩra andũ o ũguo wauga, mahithagĩra andũ maũndũ mau ma title nĩkĩ. Mũgũri tondũ ndoĩ mũndũ wa mĩgũnda ũguo ũhĩgĩte hũmũka rĩ, angĩmenya atĩ thutha wa kũrĩha 300,000 nĩ arenderwo ingĩ 50,000 cia title. Nĩho ndagĩũka kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩra mũgũri ũyũ ongerere 50,000 eterere o tai tondũ wahota kũ assume mbeca icio nĩ nini, no mũndũ ũyũ harĩa arutire mbia iria ndarona ingĩ. Haya, rĩu rĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrakĩrĩkĩrĩria. Rĩu ndĩrenda wĩke overhaul ya land rent na land rates. Warĩrie mwĩroreri rĩu kamera namba ĩyo. Rĩu kũringana na ũguo twacira, ũkĩgũra mũgũnda, mũgũnda angĩkorwo especially nĩ wa lease, nĩ twarĩkanĩra nawe ũgathiĩ wabici cia county government, ũgatarĩrwo mbeca iria ciĩ kũu, mũkaiguithania na mũkwenderia mbeca icio igakorwo ciĩ part ya mbeca iria ũragũra tondũ no ũrĩrĩha. Nĩguo. Nĩguo. Na rĩu rĩ, tondũ ndũngĩgĩũka ũgĩtũhe ũgĩ ũcio wothe na tũtimenye nĩkĩ mũrendia. Rĩu twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno, na ũmũthĩ nĩ ngũkĩte kwaria ũhoro wa itũra rĩa Nanyuki. Twĩna mĩgũnda handũ hetagwo Sweet Waters. Nanyuki. Nanyuki. Nĩ walking distance kuma no ũhote kuoka kuma Nanyuki town nginya Sweetwater. Nĩguo. Na tũtinĩtie cia 50 by 100 iria tũrendia 400,000. Na nĩ tũrĩ na ingĩ cia mũrĩmi mũnini iria tũtinangĩtie 50 by 100 handũ hetagwo Jua Kali. Tũkendia 250,000. Nĩguo. Nake mũndũ ũhotete kũrathimwo makĩria ma hau kabisa twĩna cia harĩa kawanja-inĩ kĩa ndege. Kũndũ ũkuma na ndege gũkũ wagwa ũkoya bagi yaku ũgakĩra barabara ũkaingĩra gwaku. Nanyuki. Nanyuki. Mwisho wa reri. Nĩguo. Na no wega andũ gũthianga magatiga gũtũra kwao. Na reke njũrie atĩrĩrĩ ũtanarĩkĩrĩrie tondũ kũrĩ ũndũ andũ makoragwo ndaigua kwĩna ndiũĩ kana kwĩna thimũ. Ndaigua kwĩna thimũ, reke tũkorwo tũkĩoya thimũ. Hello. Hello. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Mũraria na Wambui kuma Band Forest. Kĩũria na ihenya kĩahũmũka. Roria ndĩrauga atĩrĩrĩ. Andũ aya nĩ matwĩraga tũkĩgũra mĩgũnda na broti atĩ taitũ ciĩ tiarĩ. Koguo ũkĩrĩha broti ũmenyaga ũrarĩha broti ĩnyitanĩte hamwe na taitũ. Nĩguo. No rĩu ndaigua auga atĩ macokaga kwĩra andũ marĩhe mbia cia taitũ baadaye. Nĩguo mekaga. Nĩguo mekaga. Na mũndũ agĩrĩire akathererio akerwo ũkĩũrĩha mũgũnda kana taitũ. Nĩguo. Warĩhanĩria hamwe na taitũ. Nĩguo. No rĩu macokaga gũtũritũhĩria ũhoro. Nĩguo auga. No ĩĩ ũguo auga. Nĩguo nĩguo nĩguo. Atĩ nĩ warĩha broti ũgacoka baadaye we ũĩ nĩ warĩkia wĩra wothe atĩ no taitũ ũranengerwo rĩu ũgacoka ũketio mbia ingĩ ciĩgiĩ taitũ. Nĩ mahĩtia manene mũno. Ĩni. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ndiũĩ kana hena thimũ ĩngĩ ya kĩũria na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Hello. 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 Kũhana atĩa na tũraria nao? Niĩ njĩtagwo Nyanja kuma Nyandarũa. Ũyũ hũmũka ndwarie nake na ihenya ũrie kĩũria. Ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ. Ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ. Ũria. Ũrĩa gũtuĩkaga atĩ mũndũ no endie mũgũnda wakwa na ndĩna taitũ nako ena taitũ ĩngĩ rĩ. Na twathiĩ gũcaria taitũ ĩrathoma rĩtwa rĩakwa rĩ, hau hathiaga atĩa? Na mũndũ ũcio aratuĩka atĩ nĩandĩkĩire mbeca bengi, atĩ na ngĩthiĩ ngĩ withdraw na maũndũ mothe magĩthiĩ na rĩu akauga atĩ mũgũnda nĩ wake. Okay, nĩ wanyita kĩũria kĩu hũmũka? Ĩĩ nĩ ũgũcokerio. Ndiũĩ kana hena thimũ ĩngĩ. Hello. Tũcokererie. Ũcokeria ũrĩa egũcicitizaga ũrĩa auga. Kĩu kiumba kĩa mbere ekũnyitaga mbaru ũrĩa auga. Andũ endia mũgũnda matige kũhithagĩra andũ white. Mamere ma. Kwĩna mbeca cia taitũ na cikoragwo cikĩ include hau nĩgetha akamenya. Ũyũ aroria ũcokie kĩũria kĩu kĩngĩ. Okay, kĩũria kĩu mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV oria. Oria ũhoro wa ĩtagwo double registration ya taitũ. Maita maingĩ taitũ hindo ũraigua nĩ igĩrĩ. He maũndũ merĩ mangĩtũma taitũ cioneke igĩrĩ. No gũkorwo kwagĩire problem kwa land taitũ cikiuma igĩrĩ. No kũringana na ndaigua mũthuri ũcio oria rĩ, araiga nginya nĩ ekĩrĩirwo mbeca na igacoka ika withdraw. Nĩguo. Rĩu ũcio wĩtagwo ũkora. Nĩguo. Na ũkora ũcio ũthakĩtwo nginya nĩ andũ a mĩgũnda kũu thĩinĩ tondũ green card nĩ yarutĩtwo na ĩgacoka ĩgacokio na nĩkĩo kĩratũma na mathabu macio wĩra ũcio wothe rĩ nĩ wĩra ũrabatara investigation ĩrĩa ĩngĩkwo nĩ DCI. Nĩguo nĩguo. Haya atĩ rĩu rĩ muonekaga kũ? Ithuĩ tuonekaga kũndũ gwĩtagwo Thika town. Nyũmba ĩtagwo Wĩteithie House, 4th floor, room number 402. Na namba cia thimũ nĩ 0713 440 240. Haya atĩrĩrĩ hũmũka kairĩtu gaku kena birthday ũmũthĩ. Getagwo atĩa? Getagwo Monica Waithera. Ndũgĩkere kaũndũ, ndũgĩkere kaũndũ haha. Monica, happy birthday. Ina happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Monica. Happy birthday to you. How old is she now? 3. 3. Yeah. Hau no tũkwendia. Thank you mũno hũmũka. Na Ngai wa muoyo arokũrorera kana kau gaku na mũtumia waku etagwo Mary Mũngai. Mary Mũngai. Nĩ ũmwendete mũno. Ndũkĩmwĩre kaũndũ Mary wa Mũngai. Ndakwĩicĩra thigũkũ njega na kũgitĩrwo nĩ Jehova. Kabisa. Thank you muno Hũmũka. Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũũhĩgĩrĩra mũno na gũkaga kwĩra andũ maũndũ marĩa makoragwo mahithanie nduma-inĩ nĩ andũ na nĩgetha makĩmenye na mohĩge. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas. Ngai akũgitĩre. Thank you mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ wakĩmenya ũhoro wa land rent na land rates na maũndũ megiĩ freehold na maũndũ megiĩ lease. Tuthiaga na mbere na gũthoma nĩgetha niĩ ndũkanauge nĩ wahenirio tondũ ũgĩ wĩ hinya na little knowledge no ĩkũrage. Ndũgathiĩ haraya, nĩtũracokereria twambe tũthiĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ na nĩgetha tũmenye mbeca iracenjanio atĩa tondũ nĩ citũ na no tũgũtonga in Jesus name, na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa social hour. Social hour tũkorwo tũkĩnyitanĩra. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua na nĩ ngwendete mũno makĩria na no tũgũtonga in Jesus name.